Akiaria ari gicigo-ini kia ubuge kia Mathira kuria agucamanite na atongoria matiganite a matura ma Konyo kia Mabara na Gatina rigathi augite ati uthii wa na mbere urionekana riria atongoria magaitikira kunyitanira na muingi na mamenye mathina maria mari kuri muingi no ti Nairobi. Turarutirwo Uhuru wa Kenyatta miaka 5 yakwa ni muingi gukira uria wanarutwo guku kuma hindi ya wiathi koguo miari iyo tungienda kumiteania tuge ni miari etagirire ni miari etari na kurieri na ithuĩ andũ a Mathira twina gitio muno na Uhuru wa Kenyatta. Ini riu ni agathiriirie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni tabarira iria ambikite hamwe na iria irikite. Ithuĩ andũ a gũkũ Mathira wĩra wa Uhuru wa Kenyatta na thirikari ya Jubilee nĩ tuwonete na tukauhutia. Twina maĩ tuhetwo, twina barabara irathii na mbere, twina macukuru, twina thoko ya Karatina. Maundu maria twikirwo ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ni maingi muno na tutingienda mundu arugame kumuthukiria ritwa. Grace Gathoni uria ni muikari wa itura ria kia Mabara ni agathiriirie itua riri ria mubunge uyu akiuga riri ni ikinya rimwe ria kurihe uthii wa na mbere mwena uyu. Twanaga maĩ atumia twananoga ni gukua maĩ na riu muthenya wa umuthi ni twagia na ihinda ria kwirirwo kiraniro gitu ni gikinyaniirie tondu nginya ni tuona izinia wa maĩ umo guku kwanoka andu aingi muno na barabara yetu ireikaga campaign iyo ya Gatina na Gatina tutuire ndumaini tondu o muteti wa rurwo kuma 63 aturaga aciraga uhoro wa barabara iyo na ni undu ogwo ndaigua bara cia Konyo uria igwakwo ni ndona kuri na gaceneni manio wa atongoria ngiri imwe kuma gicigo kia ubuge kia Mathira aria mokite hamwe nigetha kuruta maoni mao hari ukoria wa gicigo giki kia ubuge. Ngiribotera Kameme TV de Mathira, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahua Ngugi.